Ikundi cia atumia na andũ arĩa marĩ mawathe nĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ikundi kuma kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ambunge a kaunti. Tene kĩrĩa kĩratũmaga andũ mage kũ apply mbeca icio nĩ tondũ matirarĩ na ũmenyo na matiramenyaga indo iria irabatarania, na rĩu nĩ tũhotete kũnyita gĩkundi kĩnene kĩrĩa kĩhotete kũmenya ũrĩa mbeca icio iraihũrio na makaihũria, na ngacoka kũmenya kwĩna ikundi nyingĩ mũno ciĩbangĩte no citirarĩ na ũmenyo ũcio. Kauntĩ ya Kiambu ĩrĩ na ciringi mirioni 22 iria ikoretwo ikĩgaĩrwo ikundi iria ihoete kũhũrwo njeki. Mũmbunge wa kauntĩ ĩno Anne Wamuratha akĩgaya ciringi mirioni 15 kũrĩ ikundi 150 na icio ingĩ igĩtanywo gũtwarĩrwo igai rĩao nginya matũũra-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ya kĩgĩna gĩkĩ makĩnyabaraga tabarĩra iria ikundi ici cianjĩrĩirie. Thiĩ kwandandũra project tũkoragwo nayo ya marigũ beside table banking na welfare, nĩ tũkoragwo na project ya kũ propagate marigũ nĩgetha tũkahota kwenderia arĩmi certified seeds, na nĩ tũcoketie ngatho mũno na no twende county ĩtũteithĩrĩrie gũtũgũrĩra marigũ mau ĩkahe farmers. Ya kũiga wĩra ũcio tũrutaga tũthiĩ naguo na mbere, tũhote kwĩra andũ arĩa angĩ arĩa matarĩ ikundi-inĩ matonye ikundi nĩgetha mone ũteithio, mateithĩke o ũrĩa tũrateithĩka, nĩ tondũ ikundi no cigũthiĩ na mbere na nĩgetha tuonererie andũ arĩa angĩ gacĩra ka ngurubu na wĩra ũrĩa tũraruta wa moko maitũ. Ikundi nyingĩ nĩ cirakenera kũheo mbeca cia gũtwarithia na mbere tabarĩra ciao, angĩ makĩanjĩrĩria tabarĩra njerũ marĩ na matanya ma atĩ mwaka ũkĩte nĩ mekwamũkĩra mbeca ingĩ makĩria nĩguo mathiĩ na mbere gwĩkũria. Nĩ tũrehoya ta atumia women reps, tondũ nĩ ithuĩ tũkeana mbia icio, mbeca ici ikorwo cingĩhĩte na ciongerereke, nĩgetha ciongerereka tũhote gũkinyĩra ikundi nyingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka, na nĩgetha andũ aingĩ mahote, na mũno mũno tondũ atumia nĩ mahotaga gũciarithania mũno, nĩgetha cingĩhota gũkũria ikundi cia atumia imarute kuma harĩa thĩ ihote kũmambatia. Kũringana na Wamuratha, namba ya ikundi ici ithiĩte na mbere kuongerereka kuona nĩ mathomithĩtio na gũtarĩrio atĩ kĩgĩna gĩkĩ ti ngombo, na ũguo arĩa meyũmbĩte ikundi ici maraheo njeki ya kwĩyũkĩrĩria magĩtanywo gũkũra makĩria. National Government Affirmative Action Fund, ũndũ ũrĩa wa magegania wacio nĩ atĩ iticokagio, nĩkĩo ciretwo cia empowerment program, tondũ nĩ cia kũruta andũ bottom imarehete up, na nĩkĩo tũrauga kĩoneki gĩkĩ kĩa beta no mũhaka gĩkinyanĩre, tondũ mbeca ici gũtirĩ gĩkundi kĩaheo gĩgacokia. Nĩ tũkũheana makĩria, tũkĩrĩkĩria tũkorwo tũheanĩte over 22 million na hatirĩ ona ciringi ya gũcokia. Kĩrĩa megũthiĩ gwĩka nĩ gwĩkũria na maũndũ marĩa mareka o tũgĩthiaga tũkĩbangaga maũndũ marĩa mangĩ mekũruta thĩinĩ wa thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.